media etagwo Sikika road safety. I also follow that page. Yes, and they have some real-time updates. And serious. They don't just do, blogs. And they are very good in road safety campaign. Absolutely. And the advocate akendo getagwo riri. Toa sauti. Yes. Gari atwaro uge. Yes. Kaundu kau hau gateneri. It was non-existent. The driver was unquestionable. Anirumuabu. No, actually, the drivers were tyrants. No, they were demigods. They were slave drivers. Na nikio gari cia tene cia kwa ndereva detached. Ndiye ndeciagia mutugo ucio umite kwi muthungu. Yes, it's still neo-colonialistic mentality. Tondu ndereva tene ti wa riu. Acha. Umuthe ndugukua athii uri urenda, they will deal with you. No, athii ni megukurugama. Ona twanaigua athii manengereire ndereva wega. Ameiga rwere hanini makamwaruka na makamuhe dose. Athii riu nao ti wa tene. Especially with the advent of SACCOs, you are able to call the office na muge tucenjario ndereva uriku. Ndereva uyu Na tuihana. Na SACCO nacio they are very serious. Very serious about that. Yes, especially cia long distance. Tutienda ndereva uriku. Uyu tene ndereva ri ucio mwe. Watigwo ni ya wa viji. Wewe mutige. We mutige. Ndi utiria thabari. You are the mercy of that demigod. It's a demagogue. Unquestionable authority. Yes. Ndereva kwanja riu aruti cia rugongo. Most millennials na aria meru mbere ya millennials ri, they will tell you ndereva ni aigaga ngari irima akaigira kirabu kunywa. Yes. Na agakunda. Ndio. Never mind yo gutia kire njohi cieko cia mang'a. Gutiare kantata. Tata. Na kairasi. Muthoni ndareigua kantata. Ona kairasi. Na kairasi. Tebareto marathikana twaingira millennium 2000 around that time. Icio nyimbo icio ri terms icio ri cianjia muigaire jia kuinera. Muigaire kianjia kuina nyimbo niguo kwari kairasi na kantata. Ndirikaini ria kigutha. And I think within that generation he mundu wainire kairasi. I think in the team on no aidagira nuga kairasi. Ha jeje arajia kuhunjeria ri. Ni hete niguo kwari kairasi na kantata. Those were the main sermon items. Kagachoi kagetagwo Medusa. Ona ukiinua nyimbo cia place and all simply waigua kitu gani kitaniteka na Yesu makasi wangu ni kairasi hapana ni kantata hapana nimekataa ukiririkana kairasi niki tukimaya hale hiyo nyisi ya tene ni aigiraga haria maheci. Yes. Kana haria kahiriga. Akauga aihuranje. Yejerwo. Tondu ngari ta citiari frequent traveler. Gwicirona gutiari athia ingi. Yes. Riu aigira hau agakururwo export. Yes. Na akagutha mibotore yake iri tatu. Onena. Ona achure heondu okaga. Mugatumwo ndu ucio hari roho. Nyoka igwa nitungiamba gucokia ngatho. Twitane na iguru. Twitane na iguru. Tukabithie ndereba the brand of Jesus. No ya ndo mwa atiri. Atwara wona ni akinyagia ki. Ni akinyagia ndu. Never mind the jalop is back then would never go past 40 kilometers per hour. So there was very little window for an accident. Mwana hana thio. Mukamya aigiriria nyama na anyua eteriria thi. You can't do that today.
Neka goguo wothe. Yes. Riu agetwo kero ngari nĩ ihũrire. Yes. Akiuga faini wa mũico. Auma handũ okĩokĩte oe ngari rĩ. Yes. Agathiĩ bucĩrĩ gũthimithia nyama ya kũinũka nayo. Wega biũ. Casually, and you will do nothing. Mũtakĩrĩ ngari. No kemĩigĩrĩre haha dashboard-inĩ. Wega biũ. Akĩmuonia nĩwe kĩgonyi. Yes. Amuonia mũthuri ainũkaga na ihĩndĩ. No, they had entitlement and power. No, they had power. Yes. Ona ni akũhurumũraga. Nuona oria. Ocio nĩ mũithio ingĩra hau. Ĩnĩwe. Nĩ aume. And you had some barbros mũhiki marahũranagĩra. Rĩu amenya no amũkora wabici yake. And he under new circumstances lost the fight. So he's bitter. Awe ndangĩthi neno. Na rĩu andũ athii makamũria atĩrĩrĩ. Wacaira nĩ kĩ kĩũru? Ndauga mũgũrũki ũcio ume. Nĩ kĩ muoranirie andũ nĩ ndauga ume na mũthia ciũria. You know he cannot say nĩ andũ nyire mũhiki. His gangster points will go down. We'll take a detour. Ndauga ume. Ndauga ndaraingĩra ngari ĩno. Ndĩhokeirwo ngari ĩno nĩ ithe wa Patrick. Na ndauga ndarathi nayo. Nĩ etha yake. Hatia mũndũ ũmwe. Ego tunyo mũhiki. Ona we uma. Ayo. Na matiara irumi mata. Damn you. Nĩkĩ? Na irumi ingĩ tutamenya kumbe nĩ njaganu no nĩ cia gĩthũngũ tũtoĩte ũtinda ngĩgweta. Even the people who used to call people that never knew the meaning of that word. Never mind, it was an F word. Tigana cio. Those people. You were literally at their mercy. Ndereba. Nĩoka akarora hau thutha. Nĩ ciarĩ pick up cia hema. Maitũ wĩna mwana nĩ athi harĩa mbere angĩikara hau. We ũkĩra. Kĩra ũcio ũracũnga. Maitũ thi harĩa na kana. Matiendaga cira. Maitũ thi harĩa ndenda nake. Mũkũrũ. Mwanake ũcio waku haha. Na wĩikaikie. Wĩikaikiai. Na mwakinya harĩa borithi-inĩ mũhinge hema. Mũithia You see, the only drivers who were at the mercy of their passengers, there was a special, like a members club. Yeah, passengers mathiana gari cietagwo rĩrĩ. He 504, the station wagon, estate, etagwo 504 estate. Peugeot ciathiaga Mũrang'a. Ciarĩ nyingĩ Mũrang'a. Mũno ndoĩ cia Nyĩrĩ. That route nĩ Nyĩrĩ na Nyuki. Icio ingĩ ciathia Mombasa. Yes. Peugeot we na Nyĩrĩ ciananagio Nyĩrĩ kana matu-inĩ. Au Fred Ng'ang'ano acimenya. No cio cietagwo tonya ũmbũke. Icio. Teci wa merere ndangĩmenya. We si. Nyĩrĩ matu-inĩ ndangĩmĩmenya. Or some exaggerators would say it would clock 45 minutes to Nyeri from Nairobi. Which is a lie. It's a lie. It's propaganda. Even today you can't. It's propaganda. Mauga itha rĩtigĩtie robo. Nyĩrĩ. Chaimani akoragwo handũ harĩku. It was a lie. It's a lie. No, acio mathiana that it was like the Uber of then. Nĩ harĩ Felipe Cabs car. Harĩa cioyagĩrwo rĩ harĩ kĩrabu hau. So you would come, book a seat, like you're booking a flight. Ũingĩre kũingĩre gũkũ kwa memba. Rĩu mũndũ oka rĩ oragio ũrĩa ũragatithia. Yes. Na igana. Ũkorwo wĩ wa kana. Agatonya kĩrabu. Yes, I think it used to carry around 8 at most people. Kĩndũ andũ anana ya. 4 around 9. So yeah, 7 seater. Yes. Na ndiakua andũ a mĩrigo. Seo ndĩarĩ ya mĩrigo. No. Ĩyo nĩ andũ a ngathĩti na nyama. Nyĩrĩ matu-inĩ nĩ ngathĩti nyama.
na mawanu. Kana briefcase. Na utia mundu na kagoti ka leather, genuine leather. Yes. Ukaigira hau karafu. Kona wewe ko inuka mucuri. Ndole taro gongo. Ndaruga ndiregete. Ndakiwa hie ngama ngetie. Okodi ahetie wa mathaihi. Ndetetie. Ndiona mauthi mau. Ndetetie ndi wa guthi. Ndi wa guthi. Mokorwa-ini. Kai guku. Reke tugetere atio angieta tui. Hego kanyamu. It was a members club. Udaga iri. No, na ndeciragia itiarĩ raithi. Hapana. It was actually almost double. Double the fare, if not triple. Nĩmũkũigithĩtie kĩndũ. Kĩriko. Rĩu tũkorwo twaria to. Mũndũ ndĩramenya ndakũinũka Ramisi-rĩ. Nĩ wa Gĩkonyo. Ucio no nginya oke. Arĩ tũkoroha. Na ithaa nĩ rĩo rĩake. Rĩo rĩake. Rĩo rĩake rĩu ndĩrakũrĩa posta. Na mahinga. They knew each other. Nyama ya makaria. Ukaigua eta patire kita na pago de kanyamoda athie eta seri. Ukapatire ki. Kairia nyama tirio ria kiria. Ria mueu. They would eat, get into the car, magathonga, and then it would fly to Nyeri. By the then standards. Yes. Never mind the 5 of us were powerful cars. Tondũ nĩ na speedometer ya 180 na 160. Iyo kwenyera nĩ yenyeraga. Yes. Waigua mauga nyamũ nĩ cietaza. It was for the speed freaks. The people who had adrenaline, the adrenaline junkies. Yes. Makaigira Nyeri ke. And I think they were owned by cartels. Citiaruga magionĩ thigari. No akĩigua nacio ciakuaga ma. Yes. Nyamũ ĩyo njiguaga yarangĩrwo harĩa tirumu-rĩ, yarũgamagĩra Nyeri. It had no stop. Nĩ gũitĩka. Kĩrĩa mekaga mauga atĩrĩrĩ, Patrick, oi, nĩkĩa tũkĩnyua ati ũcũrũ-ĩ. Ũgwetha handũ. One stop. Mahĩtũka Makũyũ. Yes. Ĩkaigwo Rwere. Actually, on the people who never got the opportunity to go cingĩra-rĩ, they would tell tales of makĩhĩtũkwo nĩyo, and they would exaggerate. Moka rũgongo makwĩra atĩrĩ, ngari ĩyo nĩ niĩ ndĩrera we, ya mũhĩtũka, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa mĩthoma namba. Nĩ ũrĩa ciathiaga. Yes. You would think it's a bullet. Hey, Nyeri matu-inĩ Peugeot icio-rĩ, they belong to the who's and who's. The opulent. Andũ athuti. Yes. Na andũ acio mathiaga nacio-rĩ. Yes. They own properties in this city. Yes. If not parcels of land, they own them. Yes. Ayuwa, no mũrathũkũma rĩciri. That was then. That was then. Nowadays, no, passengers will handle you. Yes. They will tell you no. I will tell you, Ndũngĩtũkua ũguo. Ever. Ĩthaa kenda na 49.